Kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Magumu Kinangop nĩkuo rĩtana rĩu rĩikĩtio kũrĩ thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio, kuona ica ikuhĩ mahiũ nĩ makoretwo makĩiywo na njĩra nene. Nĩ tũrahoya thirikari itũ ya Kenya ĩtuĩke ya gũtũteithia na nĩguo security itũ ĩrorwo, akorwo stations citũ igĩe na ngari cia thigari. Station iria itarĩ na ngari gũkũ Kinangop matũteithie na mateithie station icio na ngari nĩguo maafisa aitũ au mahotage na mahote gũkabiliana na mĩkora. Maugĩte ũici ũcio wongererekete ona thengia ya gũkorwo kũrĩ na mũkana wa gũkua nyama na mahiũ ũtukũ. Rĩu makĩenda mũkana ũcio ũthingatithio na oho ceceni cia borithi iria citarĩ na ngari ciheo ngari. Ona borithi cia matũra ma maitũ ithuĩ tũtirĩ na thĩna magĩe na road block nginya cia ũtukũ nĩgetha ona mahiũ maitũ matingĩona gwa kũhatũkĩra. Aciari aitũ amwe nĩo metwo icagi-inĩ na nĩ manyarirĩtwo kũrĩa mwena wa injinia. Wiki ĩyo ĩrathirire nĩ ũkoretwo gũthĩnjĩtwo ng'ombe na ũhoro wĩ igũrũ mũno, tondũ he mũthenya ũmwe kũrathĩnjirwo ng'ombe, wiki ĩmwe ĩrathĩnjirwo ng'ombe 10. Kahinda-inĩ o kau aciari nĩ morĩtio kũgĩa na ũbacĩrĩri harĩ ũreri wa ciana ciao kumana na ciĩko cia ũhahami wa ciana na ngũĩ cia kĩmũciĩ kuongerereka na njĩra nene mwena wa Kinangop, gĩcigo kĩu arĩ kĩo gĩtongoretie harĩ ciĩko icio kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ tũngĩoya maũndũ maya ministry ya ciana ĩtũrorera ciana icigĩ na ũgitĩri na nĩguo ciana citũ cia airĩtu itige kũũrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.